Director of Criminal Investigations, Mr. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩgũtabanĩtio nĩ wabici ya thitango cia mũingĩ, atongoria a ndini nĩ mathingatĩtwo gũthũrimaga na kĩng'i atongoria arĩa mararuta mbeca cia harambĩ, kuona amwe ao makoragwo magĩthuthurio nĩ ciĩko cia ungumania. You must refuse to accept contributions that are of questionable origin. You have it within your power to create systems that can interrogate and ascertain the origin of donations. Ndũngĩhota kanitha gũikara mũrango-inĩ kana andũ makĩrehe mũhothi ũkamũria werĩ ũrutĩte ici kũ, mbeca ici ciaku rĩ warutire kũ? No na kũrĩ o ũguo, wabici ya thitango cia mũingĩ yugĩte ikinya ta rĩrĩ nĩrĩo rĩkuonania atĩ andũ othe nĩ mehotorete kũhukia ngukumio bũrũri-inĩ. You as religious leaders, if you accept, then what moral grounds do we have to tell them not to amass this ill-gotten wealth? Tondũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩu rĩ ti ũhoro wa mbeca kana ũhoro wa mũhothi, nĩ ũhoro wa 2022 nĩgetha tondũ maracaria no mũndũ angĩwin kanitha atĩa nĩgetha 2022 akona support ya kanitha. Kĩmwe gĩa kĩremithia harĩ mbara ya ungumania nĩ mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutĩrwo honge cia ũthuthuria nĩ ekinaĩ, gũgĩtuĩka atĩ rĩngĩ na rĩngĩ maabitha a ũthuthuria mekoraga hatĩka-inĩ nginya rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ. Being tracked, people going and asking wako wangapi hapa nyumbani, wanafanya nini, wengine manyumba yao imevunjwa just to intimidate us. You don't go for the small monkey, get the biggest one. Skin it alive, leave it. All the other monkeys will take off. They will never come to that farm. So in counties, we will go for the big ones. You as the religious leaders to stand above politics and provide direction. Na to kanitha tu kana EACC, nĩ andũ othe a Kenya, Kenya yothe, nginya mũndũ ũrarĩma arege corruption, nginya mũndũ wa iria arege corruption, arĩa maigaga macani magĩthima marege corruption. Ateti kuma mĩahũ ĩtiganĩte makoretwo makĩhũthĩra ihoero gũtereba ũteti wao, kũrĩa kaingĩ na kaingĩ makoragwo metĩtwo harambĩ nĩ atongoria ndini. Ndereti ya kana kanitha nĩ yagĩrĩirwo kuoya mbeca kuma kũrĩ ateti kana ndĩagĩrĩirwo kuoya mbeca nĩ yacoka riko, na rita rĩrĩ nĩ ĩronekania tete gũthira narua, kũrĩa kanitha ĩrauga atĩ ndĩngĩthurania nũ ĩtekuoya mbeca kuma kũrĩ we na nũ ĩkuoya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.